Aikari itũra ria Muthara gicigo-ini kia ubunge kia Juja kaunti ya Kiambu mathiũrũrũkĩirie kĩrĩma gĩkĩ kĩrĩa gĩkinyĩtie mũthia ũtũro wa ciana ithatu. Kũratuĩka atĩ ciana icio iria nĩ cia gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 7 na 10 iratubĩraga maĩ-inĩ marĩa maihũrĩte irima-inĩ rĩrĩ na kuna ũndũ mũndũ atangĩreciririe hena irima ririku, na kũrekwĩrwo atĩ ndoro ĩrĩa ĩrĩ irima-inĩ rĩrĩ yahota gũkorwo nĩyo ĩracũngĩrĩirie ciana icio kũhata na kũremwo kuma. Niĩ ndoka rĩ nĩguo ndĩronire hena kana karerete igũrũ tondũ kau kararĩ na gataĩri haha ũguo, no tũu tũngĩ twĩrĩ tũrarĩ na thĩ. Niĩ ndanjĩrĩria kuga mbu, ndanjia kuga mbu nĩguo andũ marokire. Abitha borithi nĩ mateithĩrĩirie mĩhang'o-inĩ ya kũruta mĩĩrĩ ya ciana icio na njĩra ya gũthagania gĩkundi kĩa thambĩri na kũrehe mbombo ya kũhũra maĩ nĩguo gũthengia maĩ macio itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana ũtigĩtwo thĩiniĩ. Ũhoro wa kũruta maĩ nĩ kũrarire kahinda kanene tondũ nginya macini gũthire gũcario ona hamwe na betũrũ nĩgetha maĩ macio manjĩrĩrie kũrutwo nĩgetha mĩĩrĩ ĩyo ĩkinyĩrĩke. Mũtino ũyũ nĩ ũtumũrĩte ndereti, aikari makiuga makoretwo magĩtete igũrũ rĩa enji a mahiga kwenja marima hakuhĩ na mĩciĩ na marĩkania namo maticokaga kũmathika, ũndũ ũrĩa ũtigaga aikari na ũgwati wa mĩtino. Kũrĩ andũ maiguaga na kũrĩ andũ mataiguaga tondũ ũngĩũka wenja irima ta rĩrĩ haha mũgũnda na ũrore kĩrĩa ũrarora ũcoke ũtuĩke atĩ nĩ wathiĩ na irima rĩu warĩtiga rĩ open ũguo na nĩ area ĩna ciana ti kũirige, tũtiũĩ nĩ mũgũnda waku kana nĩ wao, but ona angĩkorwo nĩ waku kana ti waku nĩ wĩna ũigĩrĩrĩki wa gũkunĩka irima. Ithuĩ tũkwenda menja magathika kana mũndũ akairigĩra tondũ ciana citũ nĩ cigũthirĩra gũkũ nĩ ũndũ wa marima macio matũtiganagĩrio ũguo na maihũra maĩ ciana citũ no gũkua. Mĩĩrĩ ya ciana icio ithatu ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya General Kago taũni-inĩ ya Thika. Tukihũra mũriũngo itũra-inĩ rĩa Muthara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti ya Kiambu tũrakora marima menjetwo na gũtigwo theri hakuhĩ na mĩciĩ, na rĩu aikari itũra rĩrĩ marauga korwo arĩa menjaga marima maya nĩ mathikaga marĩkania namo ikuũ cia ciana icio itingĩronekire. Wanjirũ Meta Wacharĩ, Inooro TV.